Nĩ makiri ma Akenya mekinyitie kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green wa sherehe ya leo makĩhũra kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩna ũhoti wa gũkua andũ 10,000 arĩa mahingĩrĩirio nja makĩoneka gũkorwo marĩ aingĩ gũkĩra arĩa me thĩinĩ. Sasa nimekuja hapa saa 6 usiku. Sasa unasukumwa na mapande. Sasa sina hata nini naitizwa kadi. Thaa 3 cia kĩroko nĩguo President William Ruto ambĩrĩirie igongona rĩa Mashujaa. Ona gũtuĩka rĩtabanĩtio na ihenya rĩtigatharario nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kuma mathaa ma thaa 5. No ona rĩkĩhĩkagwo mũingĩ ndũnaga kũnyoterwo na nyĩmbo cia ndũrĩrĩ itiganĩte kuma Rift Valley. Bũrũri wacio ũgĩcora mbica ya ũrũmwe. Ũrĩa ũhakĩtwo rangi nĩ ũgemu wa matonyo ma ũndũire wa Gĩkalenjin. Makinya magĩtũma amwe maremwo kũreka rwĩmbo rũrĩre thĩ. Thutha ũcio mbirarũ cia thĩ nyũmũ a maĩ-inĩ na rĩera-inĩ mathoitha kuonania imwe cia indo iria mahũthagĩra hĩndĩ ya mbara, kuma iratũ, nguo, mĩhuko na matharaita matiganĩte. No na maobithaa a borithi a NYS na scout kuma mathukuru matiganĩte matitigĩtwo thutha. Thutha ũcio arĩa mauma thĩinĩ na nja wa kĩharo macokete gũcanjamũrwo nĩ mbirarũ cia rĩera-inĩ arĩa monanĩtie ũtaaramu wao wa kũmbũkia ndege na kũng'ethanĩra na itoi kuma rĩera-inĩ. na marubani wetu ndege aina ya Tucano. Magũta ũyũ matiĩrĩga kũwona amu ihenya o rĩrĩa matambũrĩte no rĩa magũrũ. O aikari a Kericho nĩ makenereire ũthii wa nambere ũrĩa ũtigĩtwo gũkũ kumana na mambura ma Mashujaa ta kĩharo gĩa Kericho Greens kĩrĩa kĩrakirwo na ihinda rĩa mĩeri 2.5. President William Ruto akĩendekithia gĩcenjio rĩtwa gĩtagwo Kiprugut Chumo ũrĩa warĩ mũhotani wa mbere mahenya-inĩ ma Olympics kuma bũrũri wa Kenya. By renaming this Kericho Green Stadium after him, I think he deserves it. Na thutha wa mambura maya ma Mashujaa gwakwo gwa barabara itiganĩte taũni ya Kericho na cigekĩrwo matawa oro ũndũ ũmwe na kĩharo gĩkĩ gĩa Kericho Greens nĩ mamwe ma mawega marĩa aikari marĩririkanaga marĩa maumanĩte na mũthenya ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kericho njĩtagwo Jenga Wambui.